Nĩ mĩaraho mĩega tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa mohoro maitũ gĩtaũ ũmũthĩ nginyitĩrĩre mwaro wa mũmbi wa Gwanyũike rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau na tũgĩkĩre na wagaki wa Muthoni. Reke twambĩrĩrie marĩa matinda karĩa marĩa mathiĩte na mbere gwĩkĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na atongoria kĩama kĩa Wiper, ANC, KANU na Ford Kenya nimanĩrĩire kũmbwo kwa ngwatanĩro yao ya kĩũteti ya One Kenya Alliance ĩrĩ gũkuruhania ciama ici makiuga nĩ meharĩirie kũreherera rĩerũ kũrĩ ya Kenya. Nimanĩrĩire nĩ megũkorwo makĩambĩka icera guothe bũrũri-inĩ kũhunjia thayũ na riboti ya BBI ĩgũkorwo ũrĩ ũndũ ũmwe megũkorwo makĩarĩrĩria na njĩra nene hĩndĩ icera rĩrĩ. Tũkorwo twĩkũrehera riboti ũmũroreri wa Kameme TV, reke tũmĩamũkĩre ya atongoria matiganĩte gũkĩũmba ngwatanĩro ya kĩũteti. Chairman of KANU, Musalia Mudavadi, the party leader of ANC, and yours truly, the party leader Ford Kenya. We are also accompanied by our brother, the governor of Kajiado, Governor Joseph Ole Lenku. We have in our midst also the immediate former governor of Nairobi, Babayao. Kiambu, sorry, Babayao. Before I read the formal statement, allow me to introduce to you our new kids on the block who brought us together in the just ended heroic by-elections that our respective parties were able to bring home victory to this emerging coalition. We have Mama Agnes Kavindu Mudhama, the new senator for Machakos County. She was sworn in early this week. She made her maiden speech yesterday. We have Honorable Peter Oscar Nablindo, the new MP for Matungu, who has already been sworn in and taken up his duties. We have Joseph Wekesa Majimbo Kalasinga, the new MP for Kabuchai. He's also been sworn in and taken his duties. We are also accompanied by various officials of our respective parties, and when the leaders speak, they'll have an opportunity to cite the presence of one or two from each respective parties. Here is our written statement. Fellow Kenyans, we convene here to thank you for the confidence you bestowed on us by electing candidates of our alliance in Matungu, ANC candidate Peter Oscar Nablindo, Kabuchai's Ford Kenya, Majimbo Joseph Kalasinga, and Machakos Wiper's candidate Senator Agnes Kavindu Mudhama, as well as Makueni Wiper's in Kitise Kithuki Ward, Sebastian Muli, who is not here with us today. We appreciate in a very special way the role of KANU and specifically its party chairman, Senator Gideon Moi, for his unrelenting support in all the three by-elections, despite the fact that KANU did not field a candidate in any of them. In equal measure, we extend our profound gratitude to Jubilee Party for their support. In this regard, we shall reciprocate the same gesture in the forthcoming by-elections. Fellow Kenyans, we are delighted that the election of Senator Kavindu has elevated the Senate of the Republic of Kenya to achieve the 2/3 gender parity rule required under our Constitution. Therefore, we are proud that Senator Kavindu is a product of this alliance, which strongly believes in supporting and strengthening women participation in election politics and in governance in our country. This victory strengthened our resolve to support His Excellency the President in uniting the country, as we also seek to share our joint vision
with the rest of the country. The just concluded by-elections in various parts of the country and the victory which we celebrate here today is a clear indication that the country is keen on a new... Ucio ni mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula githoma ndumiriri ya tongoria aciona mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi wa Wiper Kalonzo Musyoka wa ANC Musalia Mudavadi gatagati ga tongoria gi aria magikiuba ngwataniro ya One Kenya no ikiigwira magikiuga ni megukorwo magithiuruka guothe bururi-ri wikihunjia thayo na ciĩgiĩ BBI wona mitaratara ya kuhitana na COVID-19 ya kiregerio. Tugitigana na cio ni ati gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai ni urite ikaria kaunti no kwaga kuregeria mikana na mawatho maria magathikitwo kuhotomia gutherema kwa murimu wa COVID-19. Gukinyeria riu andu 658 nio mamukirite njanjo ya murimu wa COVID-19 thiini wa kaunti ya Narok toria turataririo thiini wa riboti ino. Habari yenu wote? Aikari ya kaunti ya Narok ni maikirio ritana ni thirikari ya kaunti iyo gukorwo makirumirira mitaratara ya kuhotomia uthereme wa murimu wa COVID-19 kurumirira kuongerereka kwa namba ya arwaru ikereka-ini riria gatatu. At our borders we have also stepped up. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai augite gukinyaniria na riu ta kaunti mandikithitie arwaru 528 na ikuo 21 na ikari maga kwimenyerera na baino yahota kuongerereka na njira nene. I'm urging the people of Narok to be extremely cautious and to take all necessary measures to protect yourself and loved ones from the new coronavirus. It is also in cognizance of this emerging threat that I'm pleased to update the people of Narok on the measures that my administration is taking. Tunai ni ongereire kuga ati mihango ya uheani wa njanjo no iratwarithio na mbere thibitari-ini itiganite na gukinyaniria na riu andu 658 nio mathecetwo njanjo ino. To utilize our allocated doses of vaccine in due course. As a county, we will continue our efforts to acquire additional doses of vaccine for use by many residents of Narok as will be possible. County Commissioner wa Narok Evans Achoki ni ugite maafitha borithi ni magukorwo magikia ngono aria matararumirira mawatho ma COVID-19 itemini ria gutigirira ni mahotomia hutheremia wa murimu uyu Narok. We have agreed to step up our enforcement on the Ministry of Health COVID-19 protocols. As we speak, we have teams from the National Police Service and the public health that are going around in Narok town and Wasonyiro to ensure that all eateries, restaurants and other public places adhere to the COVID-19 protocols. Girifotera Kameme TV riturokoni wa Jiru wa Foro. This afternoon Aruto 79 aria marafatie gweka kigeranio gia KCPE thiini wa kaunti ya Samburu matineka kigeranio kiu. Murugamiriri wa githomo kaunti-ini no David Koech no hithuritio uhoro uyu guku akiuga icigo ithatu cia ubunge thiini wa kaunti no nicio irahutirio na njira nene. Samburu ya gatagati irandikithirie aruto 56 aria mataneka kigeranio kiu kuria 23 ni airitu na 33 ni imwana guku nayo Samburu ya rugongo ikiandikithia aruto 16 aria imwana nacio nao ana aria airitu. We have finished KCPE very well. At least all the candidates, we did not have so many challenges when we were handling the issues of KCPE. And so far, so good. There are only some few challenges only that where the students never turned up for the exams. About 79 candidates, absent candidates from our county, the whole county. But in all the sub-counties, exams went on very smoothly. We never had any hitch at all. Even the issues of insecurity, issues of transport, center managers were ready, and I think wamezoea sasa kazi ya kufanya. Kere ututhie nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga na rugamiriria matiga matiganite ma macani thiini wa kaunti ya Kirinyaga
no guteta marateta guko makiuga mawatho maria marehetwo ni ministry ya urimi guko bururi-ini rungu rwa Minister Peter Munya ni makumahinyiriria. Rekere tutaburuke nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mwandiki witu Wainaina wa Kiarie agikiri sheba akiraniria na arimi thiini wa kaunti nigetha twike amukire mawoni mao. Wainaina wa Kiarie geitheka muno makiria ngakihoka Kirinyaga ni kwega tutariria mamwe ma mawoni maria maragithie na mbere wikirekererio kaunti-ini iyo. Kirinyaga na umuthi turakiumana ciigie urimi wa macani kuria gwikoretwo na maundu maingi marakeigeria sector-ini ino ya urimi wa macani na ugaikoro gukire thirikari igaikoro ikembetie thabari ya gugithondeka mawatho meru no indi mawatho maya magithondeketwo makihota gukihutia andu amwe na hihi ona magikoro magikihutia murimi na njira nene ringi magikoro magikiguithia maundu megie sector ino ya macani kindu akira gwikoro gikiraniriria na arugamiriri a factory citiganite o kaunti-ini ya Kirinyaga aria megucemanitie muthenya wa umuthi hihi gukireria maundu maria magikienda thirikari igikoro ikirora ukienda gukiraniriria na njira na ihenya gwenda gututariria hihi ni maundu mariku maya muragikoro mugikirora na ni maundu mariku maya murakenda thirikari igikoro igikiaririria no wega muno marito makwa ni Erastus Waihura director na vice chairman wa Dima Tea Factory na gwaria ndumiriri handu-ini ha director a Kirinyaga County factory ithano cia Zone 5 Dima, Mununga, Kagaita, Kimunye and Maita. Wabere no nyambire kuga ithui ta directors tukoragwo turi akurima cai na tugathuro ni akurima cai tumarungamirire thiini wa company-ini yao. Haria hangi ni ati ni twendete munene wa bururi His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta na tutire na mbara no ithui ta arugamiriri a cai no twende guikarania thi either mucemanio thondeko ni county government of Kirinyaga na invite kana ite national government nigetha twaranirie haria hangikorwo hena mahitia twi tayari kurunga haria hangikorwo hega tunyitirire interest cia kurima cai tondu ithui ni tuya ati model kana uria cai utongoragio niguo kobetio kinya ni mabururi mangi. Our KTDA stayed in Rwanda for over 5 years igiteithia go set up the same model iria ranaga Kenya. Koguo no twende tukorwo twina gikeno twaranirie na tondu tutire na mbara na kinya na ithurano tutire na mbara na maundu maria megucenjio tukwenda o kwaraniria getha interest cia company citu itikahangurwo tutikwenda majani uguo maraingirwo na ithurano itabangite wega no matume factory citu ituike cia kugwa reke twaranirie for the sake of our farmers. Thank you muno twiko twikire na karwa na njira ya na ihenya hi thirikari kuigira Kuu ni kaunti-ini ya Kirinyaga no cio ni mwandiki witu wa Mohoro Wainaina wa Kiarie agithie na mbere wikiaraniria na arimi a macani thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Tukiuma Kirinyaga reke tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kiambu na gicunje kia 75 hari igana kia mbeu njithi tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ni mahugukiire uruti wira sector-ini ya jua kali kurumira wagi wa mawira guku bururi-ini ni matugeretie sector ino na njira nene guku makiuga iri na umithio kimuhuko na makiria ukiringithania na mawira ma wabici. Itacokia riri ni ritugeretio na njira nene gukureta na rigeikio kuri mbeu njithi gukorwo makihimbiria mawira ma moko toria Waithira wa Kihara aratariria. Riri mieke ya mawira ithiete na mbere na gukundera ona makiria bururi-ini na gutiga ingi magitangika. Gicunje kia 75 hari igana kia mbeu njithi mwena wa Thika Kiambu ni mateanirie riciria ria kwandikwo mawabici-ini na makaingira sector-ini ya jua kali. Amwe ni moigete matingirira kuhugukira sector ino kuona ihinda-ini riri ni maria mathira boco munene gukira uria mangirona riria mandikitwo mawabici-ini. Stanley Kariuki fundi wa mbao niigite ona ni mambiriirie kuona mawira kuma kuri thirikari. Project ino turari ya milioni 1 gitihe uria turagikostaga. Project ino rari ya igana rimwe ria 26 na ni turagereire go take time no tutina ikara muno no ni turarutire wira tondu orakio 90% tu almost kumirikia na ndirerire aria angi twina turikie turute wira mutheru wira muthaka wira kwendeka nginya ni thirikari. Ni matugiretie aciari ao aria makoretwo makimanyita moko na kumonereria maingi moria mangikuria sector-ini ino makiuga kumana na maria mathomete mari na uhoti wa gwika maundu maingi ona makiria angikorwo thirikari no imanyite moko na ikorwo ikimahura njeki. Jua gari no nyende kumera
mayuthi nĩo tũraingĩ gũkũ na mayuthi nĩ marutaga wĩra mangĩheo ũmĩrĩria nĩ andũ arĩa anene na gũkũ rĩ athuri arĩa mũrona gũkũ rĩ nĩ matũhete ũmĩrĩria mwega mũno na ona tũkamacokeria ngatho tondũ no aciari aitũ na nĩ tũĩ tũtigũtiganĩra haha tũgũthiĩ tũteithanĩtie. Mbeũ njĩthĩ angĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria sekta ĩno ũndũ ũrĩa ũkũmaguna mũtũrĩre-inĩ gũkũ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina agĩtũgĩria mbeũ njĩthĩ aya na njĩra nene akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria nginyagia bũrũri. Ndũ ũkũhota gwĩka wĩika tondũ nĩ hinya mũno ũkĩheo tenda ya thirikari ũrĩ ika no mwanyitana mwĩ gĩkundi tugaga the minimum nĩ andũ 10 maximum mũtigagĩkĩria andũ 30 mũtigatuĩke kĩrĩndĩ no mwoka mwĩ gĩkundi thirikari nĩ ĩkũhota kũmũteithia na njĩra ya naihenya mũno tondũ mwĩ gĩkundi mwateithĩka rĩu ti mũndũ mũrateithĩka nĩ andũ aingĩ marateithĩka na andũ marĩ gĩkundi nĩ macenjanagia meciria. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithera wa Kĩhara. Tukĩririkanagio cia kĩingĩra mũhuko igĩtigiti kĩũranagia kũrĩa cigĩkiumire wĩra ũkĩrĩ moko na wĩra nĩ wĩra. Tũgĩtĩrana icio nĩ atĩ ethari ngũĩ arĩa maheirwo mũgũnda kaunti-inĩ ya Nyandarua mwaka-inĩ wa 2007 nĩ marũrũnganĩte na gũkaĩra thirikari mateithĩrĩrie kuna mũgũnda ũrĩa makoretwo magĩikara makirie kũrutũrũrwo. Famĩrĩ makĩria maigana rĩmwe rĩa 74 nĩo makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũcio ũkĩrĩkana kambuni ĩrĩa yendeirie thirikari mũgũnda ndĩrĩ yamũkĩra marĩhi. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Makĩria ma famĩrĩ 170 arĩa nĩ ethai ngũĩ cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na makoretwo mahetwo mũgũnda kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mambĩtie mũrũrũngano. Famĩrĩ ici ciaheirwo mũgũnda nĩ thirikari wa ĩka 500 ũrĩa ũrĩ rungu rwa kambuni ya mĩgũnda ya mũhu mwena wa Nyandarua no kũringana na kambuni ĩyo nĩ atĩ matirĩ marĩhwo mbeca cia mũgũnda wao. Matukũ macio mothe tũtũrĩte twĩna matanya kĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko kuma kwĩ Ngai na mũthamaki witũ tondũ arĩ othe manoka manatwĩra mũgũnda nĩ witũ na wiki igĩrĩ citigũthira mũgũnda ũtatũrĩtwo. Kũringana na wakiri wa kambuni ĩyo na ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ, itanya rĩao nĩ kũrutũrũra famĩlĩ icio mũgũnda-inĩ kuona ũrĩo moko-inĩ mao na hatirĩ ũiguithanio mekĩranĩire na thirikari ũhingĩtio. Tũtigaga mũgũnda ũyũ nĩ warĩkĩrĩra na tũkerwo rũciũ nĩ kũrokwo gũkaumĩra parasite ingĩ taramenyeka tũkanjia kũheo maũndũ mangĩ maritũ. Na rĩu ũguo rĩ ona rĩu twĩciria tu tondũ waga gũtwĩciria mahinda-inĩ mao ikarĩire gĩtĩ. Reke ngwĩre baba witũ okĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ tũkũriganĩra tene na tene. Nĩ kaba ũngĩtũririkana kweri na tha ciaku nĩ tondũ nĩ mabiũ nĩwe waugire tũrehwo gũkũ. Wakiri Joseph Kahari augĩte megũtĩmĩra igoti-inĩ gũthitanga aikari acio amu nĩ mambĩrĩirie kũgayana mũgũnda ũcio. Gũkiri ũguo famĩlĩ ici irahoya thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno kuona gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ na kwa ihinda rĩa mĩaka 13 makoretwo mekinyĩire mũgũnda-inĩ ũyũ ona gũtuĩka maugĩte nĩ maremirwo nĩ kũũkũria kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo. Ũyũ rĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ wa gũtũra mĩaka 10 tarĩu ndarehirwo mũgũnda ũyũ ndikagaĩrwo na gũtirĩ irio heagwo nĩ thirikari njikaraga ũguo bũrĩ na ndĩraruta mbeca cia igoti rĩa thirikari. Nĩkĩ gĩtũmĩte njikare ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Reke rĩu twambe tumagare nginyagia bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania na igongona rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ president wa bũrũri wa Tanzania John Pombe Magufuli nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kwa mũciĩ mwena wa Chato. Atongoria kĩrongorani bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania nĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa nĩrĩo rĩa mũthia mbere ya hurũkĩtio mũthenya wa rũciũ oro gũkũ Chato. Magufuli ahurũkire tarĩki 17 mweri ũyũ kumana na thĩna wa ngoro. Reke rĩu tũtambũrũke nginyagia mwena ũcio twamũkĩre mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania mwena wa Chato twĩkĩmenya maũndũ ũrĩa magĩikaire mwena ũcio.
Kou ni mwena wa Chato bururi-ini wa Tanzania. Murereri wa Kameme TV na niwaikio na muingi uria ugikiyumiritie na njira nene gwikorwo maikiheana gitio kiao kia muthia kuri uria urakire president wa bururi wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na gakihurukio muthenya wa rucio na ataikire ngajento ekurehera igongona riu na njira ya imwe kwa imwe tore maundu magithie na mbere ikiyumiria mwena ucio. Tugicoka guku bururi-ini rekero tuthie nginyagia kaunti-ini ya Nyeri na ikaritura ria Kamatatha gicigo-ini kia bunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri mari na gitumi gia gukena one thutha wa kwamukira uteithio kuma kuri gikundi gia atongoria mwena ucio wakine wa ndaraca ya gukira rui rwa Ragati na ndeto eno kana kuringana na ikaria ya makoretwo na ihinda iritu riria marenda gukira rui ruru magithie mihango-ini ya oro muthenya kuono na kuri andu mana kwira rui-ini ruru thutha wa kugwa makigeria kuringa. Gwenda kwira andu aitura riri kindu kimwe kuma riu ni muona uria wira urutagwo ti mbeca iria twaneo ni wana siasa kana mundu uria uroka agakwira rekei ndimuhe mbeca muthi mugure mutu ungigura mutu ri urimo ni guka uringe ruwiri ukaurugira ku ni muinyi watumia ni muri na ciama matura maya matatu ni murare magoginya ni guthikia ma muri moria tondu hatire ndaraca murathi muinamirire murathi mukurumite na netho ni mono miaka iria turi mundu agekuruma ndaraca iguru muthuri ucio ni atukuatha na inyuothe ndamuthaitha mumuririkane ndaraca eno egututeithia muno tondu tene twathungukaga njira nene andu aha Kamatatha macokaga ria akia Mwangi magathie nginya o Jambo nigetha maricoka guka haki aingi no riu kumania muthenya ucio riu ni atuhuthiria wira tondu riu ni ta shortcut ni mokire magitukaira magitwira thina uria andu maragerera haha wa ndaraca eno ta riria kurite ndikirekaga na nginya ona riu ona ni mwamiona ndiri nginya na miena na kuri kana gwa hau na gagikua tukigwa undu ucio ni twakua no ritu tukiuga ni tugwako na twari twakio January gwikigena tundu twa mihinga haha na haria no turakinya turauga hireke tuteithia andu aitura mara mangi magucoka maumire macio ni tugutwarana namo na nikio ndaraca eno muona haha ni twamiaka riu itigaritie gugikorogerwo hau uguo ni ndahutirio ni undu ucio na tukiaria na mutumia wakwa na tukiguithania ni tubati guthondekera andu aya ndaraca na tugithondeka ndaraca eno tutiathondekaga ni tondu woteti twathondekaga ni tondu ithui ngoro icitu ni cio tana na ni tuteithitio ni Ngai ni njoti mbeca twina cio nyingi muno cia gwika maundu maya no ni tondu Ngai ni atuhete tukona ni wega tugane na aria matari na hinya na nigetha onao magatuika ona wa gugiteithika. Na thutha wa kwamukira riboti yo ya kuma Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni twekiraga turumo mohoro maitu gitau na tucokerie ngatho ni gutorana hamwe na ithuĩ kuma hindi iria tugikiambiriirie ninge tono ngari wa Kamau na ndigikiuma nyika tuma na wagaki wa muthoni tukwendithirie miaraho miega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Yesu Otaga ni hota gumuhe matuko maige yore awakorea kwaraga nowe wikayota otawo ori onakanare remwe nituhinyiririkanga ginya goroshitwe ikainama oheane motugani gumoya mawe koma kumeo ekaine nikiota kwambia muthenya itare nawe ona ni kwenda kumangara tutare nawe Karibu kwa Haulo. Ino ni thoko nene na huthu muno Kenya. Igira thoko ya Haulo uhonoke